Igongona-inĩ rĩa kũrathima mĩthĩgi ya athuuri atongoria a wodi ya Ikino gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge ya Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, nĩkuo ndundu ya athuuri a kĩama kĩa mabũrũri-inĩ irekereirie mũgambo wao igũrũ rĩa ũrĩa maũndũ matiganĩte maregariũra bũrũri-inĩ. Ngai witũ marathime nginya mĩciĩ-inĩ yao. Ndundu ĩno ĩkĩũria rũhonge rwa gũthuthuria ngero cia wĩki-naĩ hamwe na komishoni ya NCIC gũthuthuria na gũtacũkĩria makinya Hele Khalifa thutha wa kũrekereria mĩario ya gũthuthĩra ngũĩ gatagatĩ ka ndũrĩrĩ itiganĩte hamwe na ndini cia Kristo na Ithĩramu kaunti-inĩ ya Lamu. Hele Khalifa ũrĩa wĩtaga mũhũranĩri wa ihoto cia mũingĩ erĩga kũrekereria mĩario ya kũria Agĩkũyũ matigetĩkĩrio kũrũgama iturwa cia kĩũteti kaunti-inĩ ya Lamu, akiuga kũu ti kuo kĩhumo kĩao. Hĩndĩ ya mũcemanio wa wanati wa Lamu kana aikari a Lamu, Khalifa oigĩte ũingĩ wa Akristiano kaunti-inĩ ya Lamu nĩ Ũithĩramu ũrahũrwo, na ũguo wanati wa Lamu magĩrĩirwo nĩ kwĩbanga na kũhamũrithia ndũrĩrĩ ingĩ. Na mũndũ ũcio angĩkorwo nĩ hakiri ciake arageria gũthondeka incite bara, tũkũria NCIC the cohesion ĩrĩa ĩrutaga wĩra ũrĩa yagĩrĩire na borithi arĩa DCI na igoti, mũndũ ũcio atwarwo igoti-inĩ aige maũndũ marĩa oĩ, tondũ ithuĩ tũtirĩ twetĩkĩra atĩ nĩ gũkagĩa bara bũrũri ũyũ wa Mũkristo na Mũithĩramu kana Mũkristo na Mũkristo ũrĩa ũngĩ. Kwa tũtingĩenda ningĩ kanitha citũ na Ithĩramu mĩthigiti tũhũrithanio. Komishoni ya NCIC nĩrĩkĩtie kũria Hele Khalifa ekinyie mbere ya komishoni ĩyo Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte nĩguo ahũngwo. Komishoni ĩno yamwandĩkĩire kiumia kĩhĩtũku, mũingĩ ũkĩũria nĩkĩ araheo makĩria ya kiumia kĩgima nĩguo ekinyie kũhũngwo. Atongoria kaunti-inĩ ya Lamu hamwe na mbunge ya kĩbũrũri yũrĩtie NCIC gũtuĩria mĩario ĩyo na ihenya. Rĩrĩ gĩkundi gĩa kũhũranĩra ihoto cia Aithĩramu kĩa Mũhuri kĩrĩa Hele Khalifa arutagĩra wĩra kĩyeheranĩtie na mĩario yake. Kũngĩkagĩa na thĩna. Hĩndĩ yo ndundu ĩno ya athuuri a kĩama nĩ ĩkomithĩtie tharĩkĩra ya ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua arĩ igongona-inĩ rĩa mathiko mwena wa Limuru na kũria ateti matige kũrĩha imwana kũharagania thayũ wa mũingĩ. Maririkanie Gachagua mũciĩ na nĩainũkĩte na mũtĩ wona wa Mũgĩkũyũ ona mũndũrũme piũ, mũndũ anagwa thĩ ndakinyagĩrwo. Rĩu ũcio nĩ mũthiru wake wa Gachagua nĩ mũthiru, no ngĩona makĩmũkinyĩra no ngahe kĩndũ kĩngĩ maracaria. Tondũ Gachagua arakĩũrio kĩ, ona nĩ mũkĩre nĩ MC ndarĩ gĩtĩe nakĩo, rĩu arekwa ikare na bamĩrĩ yake atungate andũ ake, ongo matirĩ na wĩra wa kũruta mainũkio nao. Ateti matige kũrĩha anake aitũ na anake aitũ mamenye nĩo rũciũ rwitũ. Athuri thai, na wahota gũikia gĩtĩ kana ũikie ihiga wĩcirĩtie ũragũtha mwana wa ũrĩa ũngĩ no ũgũthe mũrũ wa nyũkwa, rũciũ tũgoka kwanyu tũkĩcakaya na nĩwe woraga mũrũ wake. Hamwe na ũguo athuuri moigĩte thirikari nĩremetwo nĩ kũhingĩria mũingĩ ciĩranĩro na gũtirĩ bata wa kũhũrana na kanitha rĩrĩa irarũnga thirikari. Tondũ maramaingĩrĩra matindaga kanitha-inĩ, ũguo nĩ kuga nĩ kũhenania makoragwo makĩhenania, tondũ ndũngĩceraga watho yaku. Ateti magĩrĩirwo marute wĩra wao wa kũrũmbũyania na maũndũ marĩa mangĩteithia bũrũri. Nao andũ a kanitha tondũ mena maguta nĩ marekwo marute wĩra wao. Othe nĩ maracaya nĩ ũndũ ciĩranĩro iria cieranĩirwo itirahinga, na nĩ kanitha nĩ ĩraririe na ndĩrĩ kĩndũ ĩroria, na Wanjikũ ndarĩ ũndũ arenda na ndarĩ na mbara na thirikari, ona mũyuthi ũcio ndarĩ na, ona mwananchi ndarĩ na mbara na thirikari. Metereire mahingĩrio kĩrĩa metereirwo nĩ thirikari ĩno, tondũ kahinda gakĩrĩ ho. Rĩu no scorecard tũrathiĩ tũkĩyũragia, nĩ tiki, nĩ X, nĩ tiki, nĩ X, no X nĩ cingĩhire mũno, rĩu no kũmaririkania. Gũkĩrĩ ũguo athuuri a kĩama morĩtie thirikari gwĩtĩkĩra kũrũngwo nĩguo ũheani wa motungata kũrĩ Akenya arĩa mamathurire ũkinyanĩre. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Kĩmaku Mũrungu mwega.